Maria tukoretwo tuikurehera mwaka uyu thĩinĩ wa Testimony Monday kuonania mawĩko ma Ngai ũrĩa ekĩte magegania make maũndũ matangĩeciririo no mahanĩke. Karibu wewe nĩ mũciĩ waku wa thayũ ngĩtũbaruthi wa thayũ mweri wĩhandĩte wega na ndagĩka 20 mahinda mega marĩa tũko tũkĩingĩra thĩinĩ wa Testimony Monday. Mugeni wako wa hwainĩ wa ũmũthĩ etagwo Agnes nĩ ũkoĩ tũmenyithia marĩtwa make wega kũrĩa imĩte na tukĩingĩre kũrĩa kĩgereire marĩa tũnganĩte namo mangĩ mena ruo mangĩ mena kĩeha mangĩ kũmatarĩria no wĩtire maithori mangĩ ona ndiũ ingiuga atĩa. Twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kĩgoco FM Kenya. Ũngĩhota gũshare video ĩyo ngwĩciria nĩ wega mũno makĩria nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtekũhota kũmĩkinyĩra kana kũigua Kĩgoco no ahote kũmĩrorera kũu ona mũno makĩria kĩndũ gĩtagwo watch party ngwĩciria no kũgerera kũu. Karibu sana Agnes. Ndacokia mũthikĩrĩria. Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria. Ya microphone kau. Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Agnes Jerry Muturi. Na no nĩ marĩtwa makwa ma ũini marĩa njũĩkaine namo nĩ Agi Angelic. Yes. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani makĩria maũndũ mothe ndĩ mũhonoku na ndĩ mwĩtigĩri Ngai na ndĩ mũhunjia wa maũndũ marĩa mega kana wa gospel ya Kristo. Okay. Toko kuhujia. Nĩ kũhunjia gospel ya Kristo. Thank you so much. Rĩu Agnes na ndakĩna nĩ kũigua wĩ mũini ndiroĩ wĩ mũini. Ndĩ mũini. Agnes reke tũmenye kwanyu nĩkũ. Gwitũ kũrĩa ndaciarĩirwo kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a kwa Mwangi wa Iria kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo Gĩthima na nĩciarwo nĩ naciari akwa James Muturi Mũirũrĩ na Catherine wa Ngari Muturi no nĩ twacokire tũgĩthama tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Subukia kwĩna kũndũ gwĩtagwo kwa Mũnyaige Dam. Tũtware na ihenya ũrĩa wathomire. Okay, ndathomire cukuru wa mũthingi wa Gĩthima primary ngĩthiĩ kũu secondary ngĩamba gũkinya hau. Wakinya hau wathiĩ na kũrĩu maica ndũĩ no nginya ũthiĩ ũgethe ũboco. Ndakinya hau ndokire Nairobi nĩkuo ndokire kũmatha ũboco. Na ndoka Nairobi rĩu ndokire itanarĩkia cukuru nĩ ndambĩrĩirie ũini koguo rĩu ndoka Nairobi ndokire ngĩthiĩ na mbere na ũini. Ngĩthiĩ na mbere na ũini. Ũini-inĩ nĩkuo woka kũgĩra mũndũ. Ndĩ ũini-inĩ nĩkuo ndoka kũgĩra mũndũ. Wamũruta ũini-inĩ kana no? Aca ti mũini. Okay. Aya rĩu nĩ wakĩingĩrĩra ũini na gwagĩtuĩka ũtanĩra nĩ gũkinya handũ ũgĩa family. Rĩu ngwĩciria haha family nĩho hena ũhoro wothe. Ndarona testimony yaku mũno ĩrahutia mũciĩ
na ciana. Yes, tereke tũmbĩrĩrie harĩa testimony yaku yambĩrĩirie tũmenye ũrĩa tũgũcilink cierĩ. Testimony ĩrĩa ndĩrenda kũheana ũhoro wayo nĩ ũhoro wĩgiĩ kana gakwa ga second born gaciarĩtwo 1996. Na itanamba kũheana ũhoro wako rĩ, ndahika ũguo ndĩ mũritũ nako rĩ, nĩ hahapenire ũndũ nyũmba ĩrĩa ndakorete mũthuri wakwa agĩikara nĩ twathamire tũgĩthiĩ nyũmba ĩngĩ, na nyũmba ĩyo twathamĩra rĩ, mũthenya wetatũ kuma twathamĩra kuo rĩ, ndĩragĩire na kĩroto kĩarĩ very strange. Na kĩroto kĩu ndarota atĩrĩrĩ, ũrĩrĩ-inĩ wakwa ũyũ tũkomete na mũthuri wakwa rĩ, rũbaũ-inĩ rwaguo warĩ rũbaũ rwarĩ na shelves, ndonire ngũkũ ĩkinyĩte kĩrĩa kĩu, ĩkinyĩte rũbaũ rũu rũrĩrĩ, na yarĩ na tũcui tũingĩ mũno tũtatarĩkaga. Na rĩrĩa ndarota ũguo rĩ, ona ndiakomete ta ndagĩka 10 kuma ndacũnga, rĩrĩa mũndũ anyitagwo nĩ gatoro, na ndiakoretwo ndacũnga mũno. Ndagĩka 10 itanathira nĩguo ndona ngũkũ ĩna tũcui tũingĩ. Tũcui tũka twambĩrĩria rĩu gũka harĩa ngomete, twambĩrĩria kũharũranga, twambĩrĩria tarĩ kũhũra tũrahũra. Nake nyina rĩrĩa onire, yani nyina wa tũcui, rĩrĩa onire ũrĩa katori nĩ ndĩratũingata ngatũhũrania ũguo atũingatai. Rĩrĩa nyina onire nĩ ndĩraingata tũcui rĩ, nake agĩũka na marakara maingĩ mũno, kĩambĩrĩria kũhũra na mathagu, kũharũranga. Nĩ kĩroto rĩu, kũharũranga. Ngiuga mbu mũno, niĩ ndĩreciria no kĩroto kĩrathiĩ na mbere, no nĩ ndaugire mbu mũno tondũ ndarĩ mũharũrange mũno, na ũngĩrora gũkũ nĩ ndũragia hara imwe gũkũ na gũkũ ngingo-inĩ somehow gwĩ kũndũ ndũragia hara, no nĩ tarĩ tũbatata tarĩ tũbarara, but nĩ kũrĩa rĩu scars rĩu iria ciatigarire thutha wa hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩ ndĩreciria ndĩro kĩroto-inĩ, but once rĩu ndaugire mbu mũno rĩ, mũthuri wakwa agĩũkĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ, haiya nĩkĩ kũrarota kĩroto kĩũru atĩa? Ngĩmwĩra ndĩrona ngũkũ ĩno ĩrahũra na tũcui twayo. Aya akĩnjũria, haika kwanyu mũrotaga iroto njũru atĩa? Ngĩmwĩra gĩkĩ ti kĩroto, ndĩrona rĩu akĩrwo nĩguo arorire akĩona no thakame ndĩraura. Kũrĩa guothe ndaharũrangĩtwo nĩ ngũkũ ĩyo na tũcui rĩ, no thakame ndauraga gũkũ thiũ ngingo-inĩ, mũno mũno ngingo-inĩ na kĩrĩa-inĩ na gũkũ moko. Haya, rĩu hau nĩho maũndũ mambĩrĩirie, maũndũ marĩ maritũ itamenyaga. Rĩu kĩroto kĩu nĩ kĩanĩcikeire mũno, to tene mbere ĩyo ndiumĩte ndotete kĩroto ũrarota na nĩ ũndũ ũrekĩka live. So ngikara ndĩ scared mũno. Nĩ ndagĩthiĩ ũguo na ndagĩa mwana, no nĩ ndagĩa mwana ũcio na mathĩna maingĩ mũno o tũgĩtiganaga, tondũ nĩ kwarĩ na iũndũ nyingĩ mũno ciatũgiaga, kwana nĩ tũtiganire. No nĩ ndagĩthiĩ ũguo, nĩgetha to cut the long story short, ndathire ũguo na ngĩkĩgĩa mwana, nĩgetha rĩu ngũrehe harĩa testimony ĩrĩ, harĩa nyitĩire mwaki. So nĩ ndoka na ndakĩgĩa mwana, ndagĩa kaboy, na ndagĩa mwana rĩ, ndagĩa na mathĩna maingĩ mũno. Mwana atanoka gũkinya mĩeri 3 rĩ, nĩ ndamũkomagia, nĩ gwakinyaga mathaa ma hwaĩ-inĩ 6 ikĩrũgama ũguo ya hwaĩ-inĩ kwambia kũingĩra nduma. Mwana ũrĩa akambia kĩrĩro gĩtarathira, kĩrĩro kĩnene mũno, na kĩrĩro arĩraga tarĩ mũndũ kĩndũ ararũa nakĩo, kana tarĩ yani ũkarigwo nĩ kĩrĩro kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ndarakirĩka, ndũngĩmũhe nyondo akire, ndũngĩmũhe irio, ndũngĩrĩ kĩndũ ũngĩmũhe akire. Kũngĩhapenia rĩngĩ gũkorwo kwĩna mũndũ ũcerete hwaĩ-inĩ nĩ agũkĩndeithie kũinainia mwana ũcio, no nĩ gwagĩthukane gũgĩthiĩ. At this moment, kana ihinda rĩrĩ ndageragĩra maya rĩ, mũthuri wakwa akoragwo wĩra handũ kĩrabu-inĩ manager, koguo most of the times akoragwo wĩra ũtukũ. So rĩu hwaĩ-inĩ niĩ ndĩ wika, na kĩũndũ kĩu akarĩra mũno, tũgathiĩ ũguo gakinya nginya thaa 9 cia ũtukũ, o mwana akĩrĩraga. Nginya kũndũ neighbors nĩ mokagĩra gũka kũnjũria nĩkĩ mwana arĩrire ũguo. Angĩ nĩ mekũndeithia kũinainia mwana, gũthaitha mwana, no akarema, mũndũ akanoga agathiĩ toro, nĩgagĩtigwo na mũrigo wakwa. No harĩa irĩrũgamĩra thaa 9 mwana cia ũtukũ rĩu, no menye nĩ kwambĩrĩria 6 ya hwaĩ-inĩ, rĩu nĩ thaa 9 gũgĩkĩa. Ciarũgamĩra thaa 9 mwana no gũkoma akomaga, akomaga na agakoma toro mũnene mũno. Ngakĩmũkomia, ndamũkomia rĩ, na nĩ rĩu kamũiria ndĩgĩkome rĩ, ngakĩamba kũhoya. No rĩrĩa ndarĩkia kũhoya rĩ,
kamuiria riu ni ndikeigireire orire ngomeri broti ira twaikaraga ri ha ciari broti ndukionaga riu tore broti koragwo ciakitwo nyitanite gatagati hari na gacira kanini muno karia kagayukanitie broti icio cieri no ene broti cieri ri ni mekirite mabati tondu ni twanotite ni kuri andu mageragira hau maga trespass hau na ni matu disturbaga ringi makoraga icicio ringi makaruta indo iria cia kwina dirisha so magekira mabati koguo ni ndaiguaga mabati maria makinywo mundu akinya ta kuruga karuga wa mbere karuga wa keri akaruga wa gatatu na ngakigwa makinyo uria maroka makinya dirisha ini yakwa ri ya guthaguthogo maita matatu riu hindi ni thaa cigana thaa 9 cia tuko riri mwana ahorera na akoma dirisha ya guthaguthogo maita matatu ya guthaguthwo ri gikika kiundu gi strange kiundu ta magic tondu you can imagine dirisha icio cia tene uria ciakagirwo nginya waya na cina cuma no andu acio tondu makao mari atatu ri ni mahotaga kuingirira dirisha-ini kaingira wa mbere agoka kaingira wa keri na makoragwo na ithanduku riria tuthikaga maitina rio ithanduku riria koragwo ri rangi we hodita andu magitaga mahogami wa ana ta maruni uguo somehow no ndi na gitambaya kieru thiini o tora mathanduku mathondekagwo riu rari uhoro wa kindu live tikiroto ndirari uhoro wa kindu live ya utuku tikiroto na tikioneki so riu moka makajoya ndamona ni ndambaga kuga mbu muno ngauga mbu muno ngakaya muno ngarira muno na ni mani enjoyaga makanjira uga thuga mbu fio na guti mundu ngikuigua itana fio na guti mundu ngikuigua tondu kwasa muthenya wa mbere ndamonie ndi ndamakire muno tondu ndona kiundu ta ndonaga tari thinema ndirona ngidona kiundu ta kiu ni ndamakire muno na ngiuga mbu muno na ngikaya muno no mwana wakwa haetorwa akomete fio na nona guthumburite maitha mau mothe no riu manjoyanagira makanjikia ithanduku riu asa matitha I'm sorry iti matiokaga na ithanduku hindi iyo mokaga na kanyamu kahana ga stretcher na niko manjoyaga makanjigirira tukombukira riera-ini tombukagira riera-ini yani uria wonaga ndege yombukaga no tombukaga nguitwo na ga stretcher kahana karia gakuaga andu thibitari tukombuka tugathie tugakinya kundu mugunda wakorwo na marigo maingi muno twakinya ku mugunda ni kuo ndathia ngakora ithanduku ri mugunda I'm sorry about that ithanduku ri mugunda ritiokaga nyumba ndambukaga na ndakuwa na ga stretcher ta karia kanyitagira onaga ndagitari ringi after accident manyitanire mundu na kanyamu kau ritwombukagira na riera-ini tukagithie kundu na ni twathiaga thabari ndaihu muno nao tugathie ngakora kundu kwina mugunda munene muno uhanditwo marigo yani nimo makome maingi no ni mugunda wa kawaida wina indo ciothe but marigo nimo makome maingi na riu gatagati ka mugunda ucio ri na ti kundu gwakoragwo gwi gwake ti kundu gwako ndionaga nyumba kuu around ndakoraga ni kwenja irima na ithanduku riu rigitwo kando ya irima riri na riu nirio riakoragwo rina rangi wa mahogami na kiria mahogami something na thiini ho ni ria white na gitambaya kia white makanjikia ithanduku riu magacoka makaharurukia ithanduku riria no ritire hinge matiahingaga makariharurukia ritari rihinge wona ndakinya haria thiri niguo megucoka mambiririe riu kuria twakinya mugunda ndacoka ngakora andu angi atatu na uria umwe riu niguo niwe ndonaga niwe munene wao aya angi makoragwo mehumbite mari in black makirite ona ndiumaga ndimonete uthio makorwo mehumbite uthio tora wonaga ma monks mehumbaga na nginya thi gikirumbu kiraihu muno but uyu akoragwo na gikuo kia dark maroon kihana tagi shifoni or something like but ni kia maroon na ni akoragwo na kifuku giakoragwo gikinene muno gitungu muno na riu riria marikia kuginya kuria thiri niguo ahinguraga kifuku kiu na makambiriria kwaria tare mithore wonaga andu magika mithamekaga no rugo ria maragia nao ni ndiahota ku understand yamenya ni rugo iriku mareka nayo riu ndirio kuria thini ni ndakinya kuria thiri riu ni ndamakaga muno ngahoya muno no ona ingia ndageria kwaria thauti ndeumaga but ni ndahoyaga muno ndigithaitha Ngai muno ndio kuria irima-ini no ndiramenya uria guguthie na mbere ndio muthurie ku
muthuri akoragwo ari wira utuku akoragwo wira utuku no ndore na yes na undu uria wakoragwo we wa kumakania ni atirire muthenya uria muthuri wakwa atari wira utuku matioka yani atari wira utuku matiokaga no mokaga muthenya omeguka muthenya mamenya nera inuka hwaini yes mamenya nera inuka hwaini meguka muthenya na moka muthenya gwakinya githaa kiria mokaga tondu mokaga thaa 9 cia muthenya makinya githaa kiu mokaga ona ingiakorwo nyuma na tucuguri nja gwikaga to ringi mundu ni akiugaga wanure nguo kwanikite nja gutiga cuguri icio ciothe na no nginya githaa kiu kiri ngora ndi nyumba na undu magioka magukora nyumba mekungora nyumba haya magagiuka na at the same time ona korwo andu maihurite nja gutire mundu wanyonaga ti mundu wonaga uria ndigio yo mekuona wathie kana waikuga guti mundu wonaga no ti mundu wamenyaga uria kurathi na mbere tondu ni ndarutagwo na ngamatigo hau na riu kwi muthenya ni ndahotaga kuona kuria guothe turagerera ngona ni mekumenya no wathie gutire mundu wamenyaga riu kira kirituma macoke kumenya ni ndathie mari menya kuhitukira mwana kurira tondu after ndathie ri mwana ni ari kinya handu ringi ni ajage akambia kurira riu mwana arira muno ri niguo riu neighbors mokaga kurora niki mwana ariririe uguo na ndirikuo tondu riria na ndiramuoya tondu riria ndikuo ri ni maigua ni hingurire murango ndiramuinainia kouja broti so riu maigua ni aririre muno mathaa maingi na ndiramuoya ri ni mokaga kugutha kuria kai karikie mwana ariririe uguo no matiramenya nie ndirikuo no kai murango ni muhingi ni muroke na thiini cause I remember kwi hindi mwe ndakorire mutumio mwanyitete kihiga akienda kugutha tondu mwari murango wa bao akienda kugutha murango atue maingire marore kari gugikwira ngikwirie nyumba kaniki tondu mwana ni aririre mathaa maingi so kiria riu gukinyite haria twe magika mahana tari mitha mareka matanarikia gwika mitha yo nigetha uria andu makiuga moe tiri magiki atiri hindi uririkane ayangi othe o mundu ari na giciko giake koguo ni marikie gwika mitha mathike riu manyitete giciko na ni ndona riu ni makinya handu ni mundu ni aruma tiri nigetha manjikirie ri niguo ndonaga andu angi nao mauma from nowhere ni njuga ni araika tondu obviously ni andu moka kuni rescue makoma maga from nowhere na omena robes cia white na ndiahotaga nginya kumona uthio mokaga makinya haria gukagia na bara nene muno ya rwagwo ihinda iraihu muno ihinda iraihu muno tondu tukotia korwo ge kaundu kahuthu makarwa bara nene muno oginya riria kuritigirira andu ayothe ni makoma thi aya mekujoya tabonyitiririo hau muthikiririo wambe wikirire koma hau twambe tuigue ndumiriri igiri ithatu cia kiwonjoria tucokereri thakira atari kura unyitiririo hau ndukae gwikira wandu gekire pose video tondu ni turacokererio riu nyembe ndihe mbiru cigana na haha okereria Twina Agnes guku studio citu cia Kigoco tukiaria ciegi muturire wake maundu megukumakia nimo urorete kuigua guku gwa Kigoco thiini wa Testimony Monday tugathii kuri hitu live kuria mwena wa Facebook turumirire mwetu iguagire itha hekanda yaceragirwo ni kuriha nyumbai na igwa randirodi igathie kehingira na kufuri oya muigwa ringi ikehingira randirodi okaikia guoko akaigwa hari okufuri randirodi akirakara akiuga riu nguongerera kufuri yakwa agithi gwikira yake kanda akiuga ndukanjikirire kufuri nderekirirwo irio ndawa ya toro ona ndakuigwa waikia guoko reke nyume ngurihe oima akira randirodi ndari onake tigai gututengeria tutingaga kumuriha kwamukira landlord aretaskiza thiini wa thimu yaku hihinya star 811 star 762 hash neo star 811 star 762 hash. Mwega muthikiriria wakwa nie njitagwo Kinyora Iratu kuma Maono Lads Limited na nithio twakwenderia mugunda kuria gicua-ini Maridi kilomita 3 kuma Dakacha Shopping Center na ni tukite na ofa ya kuhinga mwaka tondu turenda uria Christmas wina mugunda riu no wigurire eka 10 nywe mwe grupu na 800 inywe ona inywe mutakota kuracia eka 10 no mugure eka 5 na 850 kana mugure eka 1 na
na 100,000. Nuthu ĩka nĩ 70,000 na quarter nĩka nĩ 50,000. Tucerere oro rĩu Gatikim Complex nĩ Nairobi thutha wa Ronald Gara Post Office kana Kagudo Road harĩa Hamaĩ stage. No tũhũrĩre thimũ nĩcio 0725-933-308 0725-933-308. Maono Lads Limited, purpose with a destiny. Madam, delivery ya viazi kwa hapa. Great. Timing yao ni mzuri sana. Na itabidi tuongeze order juu chipo ziko na demand sana hii time ya holidays. Kweli, lakini madam, ukumbuke hawa tunafaa kuwalipa cash sahi. Relax. Hiyo si shida. Kwa biashara, inabidi you take advantage of opportunities na ufix challenges faster. Yes. Cheki, nishapata easy loan ya kuwalipa hata kabla watoe viazi kwa gari. Tuko sorted. The peak business season is here. Access an instant easy loan from 100 shillings to 3 million shillings directly into your Equity Bank account through Equitel or Easy Banking app on your mobile phone. Endeleza biashara na easy loan from Equity Bank. Excuse me. Hii ni umenyete ati ni kuri na thibitari ukite mucii wa Nairobi CBD irarigita mirimu na dawa cia kimerera na mirimu igathira kaimana. Long Life Herbal Clinic mararigita mirimu ta arthritis, nio mirimu ya marungo, ulcers, nicio ironda cia nda, infertility, niguo wagi wa ciana, high blood pressure, guteng'era thakame, mathina ma low libido, ni undu wa tua micii hande wega, mirimu ya ngothi, muthiori, kuganda na nerves, UTI, nio gwithwa ciega cia thiri, fibroid, mathina mothe manda, kirunguriro, hemorrhoids, typhoid na amimba, hamwe na cukari na ingĩ mĩingĩ. Uka uthondekwo tene ni tene, murimu utanakurira mwĩrĩ-inĩ. Ririkana, mĩrimũ ĩno yothe uthimagwo hatarĩ marĩhi. Macerere Nairobi CBD, Meru South House, ngorofa ya 3, room 23, Tom Mboya Street, kung'ethera fire station, igũrũ wa Jade Collection. Thimũ nĩ 0792404040. Ndoiga 0792404040. Waria na Dr. James. Long Life Herbal Clinic. Uka urigitwo na ndukerira. Kigosho FM Moshe wa Dayo Shama Modeli Shasheni Yakuna Baimwe Kumanya Irofi Matura Mode Urabikereria Kigosho FM 106.3 Meru na ishigirira cia Akuo. Roro gukorwo ngirurikia wega muno rumwe rwa nyimbo iria nyendete kai mutoi yes, thank you so much. Niko gũthakĩra rwĩmbo rũu na ndĩrũrĩkie. Thaa ici nĩ thaa imwe na ndagĩka 42 kana thaa igĩrĩ tigaire ndagĩka 14 thĩinĩ wa Testimony Monday. Njĩtĩkĩrie negere rwĩmbo rũu hau no nĩguo ngũgũthakĩra kahinda gatarĩ kũraihu. Twĩ live kũrĩa Facebook nĩ ũndũ wa gũtigĩria no wona Madam Agnes ũrĩa twĩna kĩhũa-inĩ wa ũmũthĩ. No wega ngũririkanie atĩ Equity Bank mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ndĩgũtigĩte na thutha nĩkĩ tondũ rĩrĩ urakimenya ati Equity Visa na Equity Mastercard na Equity Amex icio nĩ kandi iria heagwo kũrĩa kwa Equity na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ati makĩria ma kũruta mbeca ATM-inĩ na kandi ici ndagweta
ati ni kuri maundu mangi maingi ungika na kandi yaku ni bataire kumenya uguo tiga tu kuruta mbia kuria ATM-ini ni hari maundu mangi maingi muno ungika na kandi yaku ya Equity na riu ri kandi yaku ya Equity no urihe nayo Onu kuhoro mwegana waguo ni kumenya mahinda-ini maya ma thiguku ati kandi yaku ya Equity no urihe nayo marihi kundu ta supermarket weka shopping ukariha ugathie petrol station ugekira maguta ukariha nayo duka cia nguo wagura kirinda kiega gikobia kiega githuti kiega ukaneana kandi wathie kure chemist wagura dawa ukaneana kandi wathie saluni mikawa thibitari-ini ona handu hangi hothe ukuona hena ruri rwa Visa Mastercard kana Amex card bakure kwa Equity Bank mabira maya ma thiguku twina thiko 35 ithukiwe niguo thiguku kana niyo birthday ya Equity na riu thiko icio 35 ri ni cia gukinyiria gikeno maratambia gikeno giki riu nginya kuri we gia thiko 35 magakwira riha marihi maku thiini wa supermarket weka shopping wathi wagura mutu wa ngano maguta ma kuria nyanya na giria giothe ukigura kuo ona kana nduka ngio yothe hakuhi nawe wahota kwihotanira gift hamper ya Christmas kana shopping voucher uhoro wothe mwega ureheirwo ni Equity Bank kids tucokererie kwi Madam Agnes tugukinyitie ku Agnes tugukinyitie riu rire hanini ni undu wa ya online tugukinyitie ni hagia na andu angi moka na marua bara nene muno nao mehumbaga mako mehumbite nguo njeru na marua bara nene muno nao na riria matigirira ni mamahota othe makomathi na waya nao mokaga na kanyamu kao no makanjigirira tukombukira riera-ini o ringi tugacoka o nginya nyumba riu gikinya nyumba ringi ni kwambiritie guthereruka mwana ni akomire kana mutumia asa riu mwana akomire ngari ria acokire aigurumuka igua ndire within ambia kurira na ni ndauka ngakora mwana aririte muno ni aririte fiu na gwakia rucini ri tondu riu ni ndokaga ndacokagia iyo nyumba o kiundu riu andu matanamenya uria gwathie na mbere na rindagia na ciuria nyingi rimwe ringi ni gukora andu kuja ni magwetereire marigirwo ni atia guthire no matikumenya ngicoka tondu ndacoka kiundu mataramenya magire mwiri waku ikani spirit ithire ka omoe ndio nyumba ni gukoma ngomaga toro munene muno moe ndio nyumba ni gukoma ngomaga toro munene muno na niho wakinyita andu makauga ginya no matue murango maingire Ono kihingite na thiini ndoto ni muhinge na thiini koguo riu omoe ni gukoma ngomaga toro munene muno undu itaraigua ginya mwana akirira matiamenyaga uria kurathi na mbere and I never disclosed tondu hindi ndageretie ku disclose uhoro ucio kwira mutumia ungiri ni ajambirie muno akiaria muno akiuga gwitu turi devil worshippers uguo na akiuga ni maundu ni nyingirite thiini wa devil worship nikoguo nikio ndiragerera maundu mariku so I decide gukira ngiuga ndigucoka kwira mundu gukira na thina wakwa na ni tondu riu nake muthuri wakwa ndageria kuhuta tumaundu tu akanjira ni gwitu gukona maundu ri so I decided to keep quiet uguo muthuri nduna muhe horo gitau ndikumuhe gitau no ndamuhutahutiria tumaundu turia ndiragerera ri ngona ni arahurua muno no horo cio na o riria ndambire kwaca ndarota kiroto kiria ndarota ni agire na ciuria nyingi akinjuria ciuria nyingi muno kinjuria gakwanyu uthiaga atia kaikiki na ngiigua riu ndi mundu mutukanire muno na niguo handu riu twambirie kuhitanagia muno akanjira ni maundu makwanyu kiki tondu nake nda understandaga niki kirathie na mbere so ndagicoka ningoka ngakioya ngagithaitha mwana wakwa no ni ndariraga muno ndacoka ngarira muno ngoria Ngai riu mwathanire niki giki githia na mbere ndirarira ngithaithaga mwana niki githia na mbere na muturira wakwa mwathani na rikorwo wamenyithia kari hitia ririko mwathani ngikorwo ndana kuhitiria riratuma ngerere ruo ruru ruothe ndi ni rathi kanitha ndari muthii wa kanitha ndari muhonoku and ndari muhoi muno ona ni njiraga Ngai umuthi no nyende uhe witikio uria tari ndari naguo gitirifu kiu ndageragira maundu mau tondu ndari na faith yari nene muno na ni njuge gwitikia Ngai na kwihoka Ngai yani kwihoka Ngai na kuhoya ni gutumaga ni gwika maundu manene ni tondu na rirorona ta Ngai agukiriire irirono kigerera undu muritu muno kona ta Ngai agukiriire Ngai ndakoragwo agukiriire akoragwo ari hakuhi nawe muno no ni arekaga ugerere ruo ruria uragerera nigetha rucio akautua wiragia andu
nige awiragia andu ni Ngai anjikiire ABCD ndagereire ona na Ngai akihonokia na kindua uhana umuthi riu kuma hau ya riu re kiundu kiu ni giathire na mbere kahinda ka mieri 3 gitegutigithia wona kia gwikika utukurira muthuri Akuo gigekika muthenya gigithie ugo continuous na gikinya handu nginya ni ndahinjite muno na ngithinika muno hinda riri muthikiriria wakwa ndiragerera ruini ruru ndakoretwo ndi rejected nginya ni andu aitu gutire mundu ungianjariirie nobody wanted to know ndiragerera atia kana ndirathie atia gutire mundu akoragwo na wira wakwa tugakorwo tuhitanitie na aciari matirenda nginya kunyona so ni ndageragira maurugo maya mothe ndihana ta ndi wika nake muthuri akahana ni engineer hugukira so ni turaikara onake but tukara muturire wa bara tha ciothe koguo riu ni ndakoragwo ni wika ndi wika ni ndiragerera maundu-ini maya mothe so ohindare undu ugithie na mbere ta hinda ria mieri 3 magukuwa mieri 3 yes andu ani ugwiciriria nia kana matia ni kucoka kumenya nia ya baadaye ndacokire okay ndikimoi tondu riu nona ni ati andu akawaida tondu ni andu matangionwo ni mundu tondu oigua taru muthenya manjoyaga na iguru ngoyo na iguru broth gatiga andu no atumia no avivi mararia kuuja ringi no vituko ciao mareka riu ona atumia mathaa ma afternoon mako makiria storage no ndrona activities cia muthenya ora irathie na mbere ora ngari irathie tondu no ni ndathie na ndathie ngiugaga mbu gitanaga na gutire mundu ungijigwa koguo riu ukamboka understand atiriri ni kiundu gitari gia kawaida na ni andu matari a kawaida matangionwo ni maitho ma mundu gitiga nie mwene ndiragerera undu-ini ucio then after kido 3 months na thiko uguo iguru ri ni kwa happenire brotio twaikaraga hari mutumia wari murata wakwa waikaraga iguru wakwa nyumba yari ni ndari ground floor na kikaraga first floor na mutumia ucio nake tukiaragi uguo ni tondu ni ageragira tu maundu turitwo nake tani but not like mine na thini wa brotio twakorwo turi andu atumia atatu aria moikaine mahuragwo ni athuri ao muno moikaine athuri ao mamahuraga muno ndi umwe wao koguo riu maiguru mariere atumia ciguru mariere mangiguire gukiugwo mbuthire ni mamenyaga ni gwakwa manjitaga wakari ni mamenyaga ni kwa wakari kuraro so ni magitengeregie ni matengeraga guka mangiguire ni guthire muno ni matengeraga guka ringi kugutha murango nigetha makindeithure so mutumia ucio ri ni twakoretwo tugicia tu maundu guo na muthenya umwe akinjita afternoon imwe kuri ona Saturday akinjita mathaa ma kindu thaa 8 uguo akinjita endo gutikinyete githaa kiria akinjita anjita ri akinjira he kindu ndirenda wone akinyonia mbica akoragwo ruthingo-ini hake yari ya muthuri wake na mbica yo ri kiria gwakinyaga andu kambia guthiururuko kindu gia thiururuka gutanyuka uguo akinjira atiri ngwendaga uke wone nyone kana nini ni nditonaga wega kana ni kurota ndotaga ngimwira akinjuria urona kingimwira ni ndirona kindu ngindo ni yambire ndagega ngimwira ni ndirona kindu kirathiururuka ta nyoka akinjira nikio ngwendaga wone tondu ndingita mundu ungi riu niyo ithuĩ ni tuigaga thiri nake tondu wa maundu maria twageragira tondu ndingita mundu ungi ni kunjambia so riu hau niho twamenyanire ngiambia kumwira tumaundu turia ndiragerera uguo nake akanjiraga no one day ni kuri muthenya after lunch tuihurukite na mwana wakwa ri ni ndaiguire murango wa guthaguthwo riu ni muthenya na ngiamba ngimaka muno ngituika nda muno ngiuria ngirora tha ngiuria ya ko muthi moka tene ati so rira ndara kiria riu mecia makwa manjirire no andu acio but rira ndahingurire murango ri niguo ndakorire ni mutumia ucio my friend na mutumia ungi mukurino na ngimahingurira murango na makiingira maingira mutumia uyu kiria ngeithite anjitite kwacio okire anjitite ritwa ria mwana uyu wakwa uyu second born agiuka anjitite ritwa riake na akinjira nie ndera mutumia uyu your friend andehe gwaku tondu ni ngukite gutumitwo ni Ngai njuke ndimuhoere no Ngai anjira ni uragerera ABCD akinjira maundu maria mothe ndageragira maundu mari deep muno na ndierite mutumia uyu na after gucia nake gwa kahinda ri ni ona no kurira ndariraga tondu ndakora na ruo ruingi muno ni ndageragira maruo maingi muno so riu ni ona akinjira no kurira ndirarira akinjira maundu mani megukinya mwico mothe
na tukihoya nake na mahinda maria twahoire nake kuma to my surprise kuma hwaini ucio kiundu kiu gitiakikire ringi gigithira na giathirire uguo ta kuhinga na kuhinguria maitho na ni mutumia ucio ndigikwira etagwo atia ndigikwira umite ku ndiana mwana ringi uyu nake gwake bicera thiuruka ya onake uyu gwake ni gwa iundu cio ni ciathirire ciarehetwo ni kici gwake riu okay according to uria riu ajiraga muthuri wake ari Rastafarian and then ni mundu weingiritie maundu-ini ma witchcraft muno so na ari second wife so riu kwari na maundu maingi muno mathia na mbere tondu ri muthuri wake mena mutumia wa mbere first wife ri mari Rastafarians na mari akuma coast so riu onaga ta maundu maumaga nako mako na kuri riu wende getha witikie ni wehera biu uigano wathiaga kanitha hindi na maundu ma mothe marekeka wahoya Ngai ndangekumbũrire kana ndakumbũragire kana gutiri undu waria na muhunjia wako kwiraga atia takutinda tukimugwetagia riu ri ni ndathite kundu kuingi muno tondu ria ndonire muhunjia uria gwandungataga hindi yo ndari undu arandeithia ri riu ni ndapire oku murata wakwa njira kuri na ndungata fulani rahoyanira ngathie na mwana wakwa ndikanaga ta kumwe twarokaga kwara raini tene muno tuka make sure by 6 twiko twarite raini ni na mwana wakwa nigetha tukihoerwo but nothing changed na gutire mundu ahota kumenya maundu mamumaga nako na kundu kuingi ona ni ndathia ngaingatwo kundu kuingi ndathi kwa mahoya makanyingata makanjira we ngoma iria wina cio ni nyingi muno ni ndiotara nacio mundu akanyingata kundu kungi ndathie tarita kundu kungi ndathire ngithi gukiambiriria nyumba yake kiambiria gwikio mahiga kuhurwo na mahiga ngaija no igwa ngoma ciaku ni tondu ndikwenda mbara ni we uma na ndukanacoke ku na ndukanacoke guku what confirmation niki giatumire ati umuthi uge ni wiguaga ni wehereirwo ni maundu macio kana ni mathire pio kiundu kiu ri njuga ni kieherie tondu apart from him mutumia uria guka gukuhoera nigetha umuthi ati confess ni njigua ni kianjehereire na gitigacoka na gitingijokera ni tondu wa mbere ni ati kiundu kiu ndionaga kiundu kiu hindi ingi na kando na kiundu kiu to kuri maundu maingi muno ragicokire ngigerera thutha-ini tondu kiundu giki kiehera kiaya but riu gacoka kiehera kuri ni tondu na nini ndagiragwo giacoka gioka kuri mwana waku mwana uyu wariraga no wacokire kumenya gitumi kiria gitumaga arire gakira kithakenda riu ri ni according to my knowledge ndeciririe atiriri akiraga nigetha aya mahote gwika activities ciao mamukiragia tondu nona akiraga immediately ya guthatha kenda no gukirakiraga nao makaingira koguo ni no matumaga akire nigetha mahote gwika activities ciao ngithie tondu acoka kurira ndeciragia ri acoka kurira rita thutha wa guikara ringi nikithakira ringi ongaga kana kiakaigwa mami wao ndakiri hakuhi moka kwi mwana atia riu ri mwana ni ndathire na mbere uguo nake okumurera na gakinya mwaka umwe na kindu uria kana kambagiria gutangatanga ri ni maumaga nja ringi ni ndikangiriu ka first born kairitu gaka ni ga second born rari horo wako na marinja magithaka ri ringi me handu nja magithaka mariri mwana akaga akoyo na matinamenya no wa muoya ona matinamenya agithii matikumuona no mathi tukagira mwana ndariho mwana ni athii makiambia kumwetha na ciana iria ingi makamwetha na ndio magwikarite handu thi magithaka makamwetha riu kaire tu gakwa gatengerete gakanjira mamu mtoto wetu amepotea kakiriraga riu tugagikiruta wira na atumia broti iria ciriganitie kugayana wethie mwena uyu nyuthi mwena uyu tuoneka ni tukumwona na twamwethaga tukamwetha ringi ni angiakorirwo ni ona thaa 4 cia muthenya no tukumwetha nginya ona gukinya thaa 9 mutari muramwona ni mukumwona tutikumwona ithui but gwakinya githaa giake gia guka ri gia kwapia ri ni rira torora muno twamwaga ri ni tondu I am one person who believes in prayers na witikio muno ati gutiri undu Ngai atangihota gwika ona hindi yo ndageragira mau ndari na witikio ati muno gutiri undu Ngai atangika so ni ndatigaga atumia kana andu riu aria airia na ni kaundu kamenyekanite tondu kai ningi mwaiyorire
etagwo Mwai kai ninge Mwai orire riu uguo niguo kweragwo akwa kiigwika ni orire ukagaya andu makagayana to watumia theri andu mithemba yothe ciana kumwetha so riu ni ndatigaga andu makimwetha ngoka gathie nyingirite nyumba ngehingira ngaturia maru ngathaitha ngaingaririra Ngai muno ngamwira Mwathani njokeria mwana wakwa na rira ndiriukira maru-ini nduke ni kuma nja riu guthie nja kurora kana gukire mundu wa muona tutikaraga ihinda gikanyingi haria tuikaraga hari handu kianda-ini uguo na hari bara yumite bara main ya rami nguikuruka ithu tuikaraga Githurai kia 44 nguikuruka riu njira ikuruka gathi nginya Githurai kia 45 ndaumaga riu turugamite hau andu ni marigirwo andu ni matunganirie othe guti mundu uramwona twaripotaga nginya gwa cibu ku Githurai 45 na gwa cibu kuria akoragwo ringi kuria ugithie na Kahawa West twaripotaga ku na gutire mundu waumaga yani tukaripoti na gutire handu mundu uma ni amenyete mwana ucio athire ku so riu ni riria turugamite hau uguo tukiurania riu uria guguthie na mbere ri ni tuonaga twamuonaga aumite ona kuria rugongo riu bara-ini meine ikurukite ukite ari wika agoka na miaka igana kari gatiakinyetie miaka 2 tondu nginya guthie yani ni athire tene muno but ndakinyetie miaka 2 riu mugukona gukite gokaga maguru gegoika gokite maguru mwana ononeka ni munogu muno na agiuka agigukuhiriria ndangikuhiririka ndani uria aranunga anungaga yani akoragwo ena gikota gia sewage kumia mutwe wake nginya maguru make ni mundu ta mundu gwikitio handu kirima-ini gia sewage kana mundu gwikitio handu agaitikagirwo ni giko kiu gia sewage giothe kuma mutwe wake nginya maguru-ini riu ni ndokaga roka ngathi ngahiuhia ngamuruta nguo iria ngahiuhia mai ngikira ndeto ngamuthambia ndaturaga ndeaga nguo icio tondu ni nguo ciakoragwo na mai maingi muno so ni tugigikara uguo tutimenyaga ni ku mwana uyu athiaga tutimenyaga no muoyaga no riu we wina kuru tondu ni wakioyagwo nawe ni ndoyagwo koguo riu ni ndina idea ni kiundu gikikaga ta kiria giekikaga mbere yakwa hindi yakwa no riu andu aya angi gutire mundu umenyaga kwari undu wari kiriga muno na andu no megukiaria andu magakiaria muno uyu niwe waneanire mwana wake kuri aria meguku understand no kuri aingi matira understand oni iundu icio ni undu itamenyekaga uria ihana haya rugamirwo hau tugambe turugeitha tondu ni cihanda wega thaa igiri wona twarugeitha ni tugucokereria nigetha tuthie na mbere na tukorwo tukirikiria na Agnes thini wa testimony Monday guku niguo Kigosho FM muci wa thayo uria wothe uranyamukire wi Nairobi kwetukira 98.6 na Ikuru 105.0 ni cigire na ciekuo kuria mwena wa Nyeri na Murang'a na Kirinyaga 90.6 kuria mwena wa Isiolo Meru na icigire ciaku ona Embu ugatomukira kwetukira 106.3 Wera mukira online ni www.kigonshofm.co.ke na niki kuria kwa Kigosho FM radio app na download na nigetha ukorwo wina mweke ucio wa gukorwo gituthikiriria na njira ya mwanya na ici ari thaa igiri cihandite wega na ndagika imwe FM Moshi wa Dayo Shama modeli Shasheni yakuna ba imwe Kumanya irofi Matura mode Uravikereria Kigosho FM 98.6 FM Ziamini leo thaka ore una wata ukoro ore mwa hota ni 20 aria mekuinukia ciringi 5,000 o mundu umuthi ningi wathaka umuthi wahota kuhotana ciringi 200 thini wa daily jackpot umuthi utuku oho ukahe mweke wa kuhotana milioni 1 Wednesday no na to uguo tu ukahe mweke mwe free thini wa Lotto Holiday Jackpot Jumamothi ziamini cheza Lotto sasa toma ciringi 50 kore paybill number 77700 account name wekira Kigosho Ziamini cheza Lotto Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Ho, ho, ho. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Kigosho FM. Tugikuendithĩria thikũ njega ya
ya Christmas na mwaka mweru wina umithio wa 2020. Merry Christmas and a Happy New Year. Jimmy, kaitome no ragura ukuguragira kunyi ndirona mbuzi ri handu. Horera nguni, horera. We, ero, nataka mbuzi. Sawa mkubwa. Unataka mbuzi moja ama unataka ngapi? Hapana, hivi nataka 3. Napatia kazini yangu 3 na pia dada yangu nimpe mbuzi nyingine 3. Sawa? Shole, nakuja naleta kwa hii. Sherekea familia yako. Daka oreu, wewe utanda milioni 1 Jumamosi eno. Na iguru wogwo, wewe ngiri 300 ciokera na family yaku thini wa Lotto Holiday Jackpot. Makiria, na wewe utanda milioni 100 ohingie kiroto gyaku. Jiamini, cheza Lotto sasa. Tuma shilingi 50 oro kure pebi 77700. Account name wekera kirosho. Jiamini, cheza Lotto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kigosho FM. Moshiwa dayo. Shama modeli. Shesheni yakuna ba imwe. Kumanya irofi. Matura mode. Uradikereria. Kigosho FM. Nä thaa igä ciarä te rä gwega na ndagä o inya mä tambo-inä ä no yaku ya Kigosho FM ona må ciä wa thayå njätagwo barothi wa thayå ti testimony Monday ä nä tondå må thä må thenya wa Monday tå thiä na mbere wega thä inä wa testimony Monday na nä tå korwo tå kä cokereria oro rä u na Madam Agnes rugano rå ire kä ha twacoka tå ingä ra kwä Mwana after Agnes Akuo na gutwaragwo kundu agekirwo ithanduku riu ningi mwana wake ni ambiririe gukuo atwarwo ku kuhota kuma ku atia ni kuri ndu makoragwo makigerera maundu ta maya makahanikiriga thiini wa muturire kuhota kwiruta kundu ta kutu tiwe ringi wendire kuingiria ri gucoka gugathia atia oro ri ni tugucokereria tu live kuri Facebook page ni ya Kigosho FM Kenya rekemithie kimwe kihake ya maundu matiganite guthomere njoke nguhecia Equity tucokererie Reverend Geoffrey Kinuthia wa Christian Foundation Fellowship neyo CFF Ruiro Reverend Geoffrey Kinuthia wa Christian Foundation Fellowship neyo CFF Ruiro nera mwitira kesha ya kuruga mwaka tariki 31 mwisho wa mweri uyu kanitha-ini wao kuria Ruiro Watalam ha mutuku kuma thaa 3 cia tuku nginyagia rucini ukawa mukire kirathimo kia mwaka wa 2020 na tumenye uria Ngai atubangiire mwaka mweru ni Reverend Geoffrey Kinuthia wa Christian Foundation Fellowship yo CFF Ruiro nera mwitire kesha ya kuruga mwaka tariki 31 mwisho wa mweri uyu kanitha-ini wa Ruiro Watalam ha mutuku kuma thaa 3 cia tuku nginyagia rucini ukawa mukire kirathimo kia mwaka wa 2020 na tumenye uria Ngai atubangiire mwaka mweru wa 2020 ni Reverend Geoffrey Kinuthia wa Christian Foundation Fellowship neyo CFF Ruiro angikorwo biu ni we gutiri handu karugeria mwaka nduke guku CFF Ruiro ni nigetha ona wigue uria Ngai arenda na 2020 iguru ria muturire wako Kigosho FM Moshiwa dayo Shama modeli Shesheni yakuna ba imwe Kumanya irofi Matura mode Uradikereria Kigosho FM reu reke nguhecia Equity tondu ni thaa 2:07 tucoke tucokererie na ni wega nguririkania ati reu ri wa gukorwo kuite kandi cia Equity ciothe iri menyaga ati kandi icio ri ni hari maundu maingi muno cingika na to gwika no wagirwo ni kumenya ati na ririo reka indo icio ta icio ndakwira shopping no kari hana kandi no ati ni hari maundu hihi ungikorwo utamenyaga na ringi wiciragira ni urengagwo mbia na riu ni wega umenyete Equity Visa, Equity Mastercard na Equity Amex Cards niyo bataire kuriha na niĩ na ngukuria tari kiuria ni uĩ kuriha na kandi yo yaku ya Equity ni free
Ibataire kumenya kurihanda kandi yo ya Equity ni buri ndurihagio naki ukiriha marihi maku eni na kandi icio tumira kandi yaku ya Equity kuriha shopping maguta magari guo biru cia thibitari mukawa na ingĩ nyingĩ handũ hothe hena rũri rwa Visa, Mastercard kana Amex na no waigua ndũrarengwo na ndururu ũguo wona warĩ harĩ nĩ kũhũthĩrio maũndũ by the way. Imagine ndũrarengwo na ona ndururu ona ciringi hapana no kũrĩha mambere maya ma thigũkũ twĩna thikũ 35 cia gũgũkinyĩria gĩkeno. Arukere ogweka ri riha marhi maku thĩinĩ wa supermarket wona weka shopping kana nduka yothe hakuhĩ nawe wahota kwĩhotanĩra hamwe ya Christmas kana shopping voucher kama kũrĩa kwa Equity Bank. Kinyĩria mũrata ũhoro ũcio amenye mũndũ ndarengagwo nake ũguo ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kũrĩha na kandi ya Equity. Ndũgĩke wega ũhũthĩre kandi icio wega na ndũkũrengwo ona ndururu. Acha nikuje sasa turudi nigetha unatuga ruburu harwa Betty bye shokereria. Thank you so much Betty bye baruwega ndimurihire thiri eni nawe wanyitanira na ithuĩ mahinda-inĩ maya no ũkorwo hihi ũgĩburuti hanini rigido na bina ithuĩ no ũngĩingĩre kũrĩa Facebook live nĩ ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra njega. Ici nĩ thaa 2 na dakika 10 mũjite ũbarothi wa thayũ na nĩ njokereirie ndimira haci anda thaa 3 twina Madam Agnes na kũroheana rũgano rwake ũrĩa ambirie kuumĩrĩrwo nĩ andũ ũtukũ etoro no nĩ acokirie agayana na ithuĩ kĩroto kĩrĩa kĩambire gũka mwana agĩcoka kĩambĩrĩrie kũrĩraga nginya ciakinya thaa 9 cia ũtukũ agakira gũkoimĩra andũ atatũ magoka makamuoya wega makamũtwara rĩera-inĩ macoka makinya kũndũ kwĩna marigũ makamwĩkĩra ithandũkũ makana ta marenda kũmũthika aurutha macio aikohindu ni ufurutite hanini twacoka twathie uguo moka gwatuika he mutumia oka kumahoera mari atatu atumia atatu aburoti ugithi kuri Facebook ni ukota kurumirira kahora na ritu twacoka twaingĩrio handu haria ningi gwatuika mwana wake nake ni ambiririe gukuo tutiramenya ni kugukwarorio no ni gwatuika gwigithaa kirakinya akoneka okite egucoka gwikura haha ati mwana ni arataũkwo niki giki kirathie na mbere maya mothe magikika ri muthurie ku Agnes. Yes. Tutaririe. Riu mwana acokaga goka we niwe mwene niwe werehaga na tugikara uguo twi nduma-inĩ ihinda inene muno tutiramenya niki thaa icio menye mwana ndaramenya kwaria wega ndagĩhota gũkwĩra ũrĩa gũthire na mbere no nĩ akoragwo makĩte muno na agakorwo mũnogu muno no tutiamenyaga niki kĩrĩa kĩngĩ tondũ na gũtiumire kũgĩte ona mũndũ no mwe arĩa twahoyaga na ũngĩanjĩrire kĩrĩa gĩathiaga na mbere na mwana wakwa na niĩ ndiumire menyete no nĩ twathire ũguo nginya gĩkinya handũ nĩ gakinya mĩaka 2 nĩkambia rĩu kwaria nĩ ũraerewa ũrĩa karauga na rĩrĩa kahotire kwaria rĩ mũthenya ũmwe nĩ gokire rĩu o ta ũrĩa gegũkĩoetwo na gacoka na rĩrĩa gokire rĩ nĩ ndagetire ngiga after akinya ndoka ndamũthambia rĩ akorwo hatarĩ irio ciĩ tayari hau ndĩmũhe ihenya egũkoma atarĩte tondũ nĩ akoragwo anogete mũno tondũ ambaga gũkoma agakoma rĩu hĩndĩ yoka anogete muno ndamũthambia na muheirio agikoma okira ri ndamuririe mũikaririe thenge muria niku nuyu kuoyaga niku gukuthiaga akinjira mamu acha nikwambie gukaga mundu akanjita tuikarite tugeririra ni magithaka akanjita ugu akanjira njuke ngathie akoya akanjigirira tugagora gukua ciana bibi ndege akanjigirira bibi ndege tugathie nake twathie nake ri agathiaga kahingura ariu nĩ atũtwarire handũ kĩrima kĩnyamũ gĩceptic kĩngĩ kĩarĩ hakuhĩ na haitũ gĩikũrũkagia maĩ mathia kũndũ kwarĩ gaslam kangĩ na kuo no nĩ kĩhiga gĩa sewage ũrĩa kĩhingũragwo ũguo rĩu akanjĩra ahingũraga kĩnyamũ ta kĩu akamũigĩra handũ harĩ na tũmahiga harĩa thĩ agacoka agakunĩka kĩhiga koguo rĩu gĩko gĩothe gĩakĩorwo andũ maburaci ciorori kana gĩko gĩothe gĩoka na mĩtaro ya maĩ rĩ gĩoka kĩmwĩtĩkĩire akanjĩra rĩu nĩ arĩraga mũno akĩnjĩtaga na gũtirĩ mũndũ ũroka kũmũteithia no nĩ gwacokaga gũoka mũndũ akahingũra kĩrima kĩrĩa rĩu akanjĩra rĩrĩa anoga aikara thĩ ũguo rĩu eterera ũrĩa kũrĩthiĩ rĩ nĩ hokaga mũndũ akagucia kĩhiga kĩrĩa akahingũra akamwĩta amuoyaga we ningĩ akamũigĩrĩra bibi ndege akamũrehe akanjĩra nona twakinya harĩa ũguo rũgongo andigagĩra hau akanjĩra githĩ ndona arĩa nĩ a mamu wanyu ikũrũka mamu wanyu we harĩa agakĩmwatch rĩrĩa atigĩrĩra nĩ akuhĩrĩria handũ tũramuona rĩ mũndũ ũcio agathiĩ ũguo nĩguo mwana anjĩrire
Nĩ njuge nĩ oirwo gwa kahinda ka mwaka na kĩndũ ũguo tondũ nginya ona rĩ kĩndũ mĩaka 3 ũguo no kĩndũ kĩu no gĩathiaga na mbere kuma gwake nĩ kuma gũkũ rĩu rĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩgũthira tondu uria ndekaga ndahoya muno na thutha wa guthaitha Ngai muno ndahoya Ngai muno ri kiundu kiu ni giguka githire riu giki gutire kundu ndathire kana ki ni through prayers and fasting tondu ndakinyira handu nginoga ngiona gutire mundu urandeithia gutire mundu uranjigua na muno muno riu aria ndahitia nda disclose to maundu tutu nao ri nio marahuthika kunjambia so ngikira na ngiambia kuhinga ona mwana ora ngaga kuga tukamenyaga nie na kairitu gaka gakwa ngehingira nyumba tu ngahoya Ngai ngathaitha Ngai muno no ni gwakinyira andu atumia akuo broti neighbors makimenya tutiamenyithagia baba wao tondu baba wao angihitia menye riu irikorwo ibara kuri ni na riu marekika baba wao ni gukorwo akoragwo ati busy muno baba wao riu akoragwo wira nona riu ringi ni muthenya wira no ni gwakinyira handu na utoria ngukwirite hau mbere ri hindira yothe baba wao within gutindo muri ungikika na mwana ucio ndangiura riu muthenya ndangiura no riria atari kuo niguo mwana uyu uraga adisapiaga na guo ucio ndwari undu wa o muthenya ni gwatikaga tingi time ta wiki uguo thiko cigana ona uguo ndi undu wekikaga o muthenya ta uria Ngekirwo uria wakwa na riu thayu wonekanaga ri baba ri tutu ni rainuka mwana ni athire acoka na we wi muci ucio ni urona bicio teragiri kuhurika ati riu muri othe metha-ini no ni uramenya mwana ni eguthiete na nduira baba wao ndingimwira tondu hindi baba wakoragwo so violent na ni ari bara muno koguo na angiguire kaundu kanini uguo in fact mwana o tondu ni akoragwo na tumitino tuingi muno ringi ni umire nja athia guthoka kiuraga thakame magithaka ringi atihururukio mwana angiathire ona guthoka na atihio handu uguo iyo ni bara kuri ni tondu ndero ni ni itoe kurera mwana ni ndi kurera ciana wega riu ona ni riu ni arenda riu ona riria within ni ndaturaga no managira na mwana nja maita maingi gukorwo ndinja ngimonita mwana ndagathione uru tondu ona uru hau ari korwo ni bara kuri ni tondu ni itoe kurera mwana so we decided gukira tutikamwirage uria kurathi na mbere no ni gwathire gukigia andu mekumwira kamwira mwana waku ni oraga ki na gwakinya hindi ora hindi gutiari mobile phones no gwakinya hindi riu ora ari ukona kuri andu mathie handu twahuthagira thimu ici ciari cia Telcom ni booth asati booth mundu akaiga handu simu ya jamii ati simu ya jamii okay ona ndio simu ya jamii gutiari ici ahuthagira office twacita cia kiongo ya ugathie riu ukariha ekathwa kinya kwa andu mamuhurira thimu akerwo and na gutia koraga gwikwega muno tondu no ari ukarwe na ki ni ndekereirie ciana ndikurera ciana uguo na kiundu kiu nakio giki ni tocha muno gigikorwo kiundu kiari kiritu muno na ndiramenya ni chemistry ndiramenya ni kiundu gia na kugithia na mbere ndiramenya ni woyaga mwana wakwa no ni gia githiri uguo nakio gigithira giathira hindi mwana riu ririkana mwana no arathia kenene ha wetikite ni giathira tondu maundu mo ni matiga kuoneka mwana ni atiga kugirwo mwana ni atiga yani kiundu kiu gia kuoyagwo ni giathira na giathira ndaroyo hindi ingi ya no wenda kumenya gitumi gia kugirwo gwake riu ri I am in the darkness tondu ona riu tukoragwo twitikite atiriri ringi tukiuge mundu ta munabii ringi no ngikuhe mystery no gikwire what goes on na tondu ni ta mwitikia riu ri no thire ri kwendungata ya Ngai na gutire mundu urahota kunjira na no igwe ni ndakinya handu ndaigwa ni ndanoga riu ndiguthie ringi reke tu njitikie Ngai no undu mwingi enda ku mention muthikiriria wa Kigosho FM Ngai ni akuiguaga o uri uri ndukaneire na ndukanemene ihoya riu uhoyaga ona we wiguaga ati ndui kuhoya kana we wiguaga ati ona ngiro ni andu tongorie mahoya ndungihota kuhoya tondu ndui kuhoya we witikitie uguo ihoya riu uhoyaga Ngai ni ari iguaga ni ngukwira na undu uyu tondu rira ndakinyira handu ngiwa riu ni nda give up ndiguthie kundu kungi ndiri gusiki mundu ngi wa mahoya hoere rira ndacokire nyumba na ngira Ngai riu ni nie nawe we niwe waheire mwana uyu mwathani na we nowe ukumuhonokia kundu-ini uyu hau noho Ngai okiria akigwa ihoya riakwa na kiundu kiu gigikinya muthia so ngwenda gukwira atiri muthikiriri ati Ngai ni iguaga ihoya riaku uria wothe umuhoyaga ni iguaga no he hindi Ngai uigua hata Ngai akirite lakini tigukira no arenda guguthondekera testimony nigetha rucio rwaku ukanira andu uria Ngai ekaga so ngiathire kiundu kiu nakio gigithira
giathira riu ni twathama haria tuikaraga na twathie handu hangi twathie nyumba ingi nene ende matha maitu ni guthia marathira ndeka nini muno ucothi kuhutia party iri ingi ya ndwari na ki ya kuheo mwana but maybe no migerere iguru na ihenya tukirekereria hau ha mwana riu nyambe ndigane neno rekereria hau ha mwana muthikiriria wakwa ni ndacokire ngigera maundu maingi muno na ni twakiuma kuu twathie kundu kungi na gwakinya mwana riu no araneneha ni gwakinya handu nginya riu ni atuika kihe riu uri ithakaga na mwana ucio angiumire nja guthie guthaka na ciana iria ingi atangioya ringi kindu ta higa guthe mwana ungi amutihe ure thakame muno we mwene niwo kuguthwo kiatemetwo handu muno ringi ni arithiaga handu ringi magithaka na ihe magiakia miakia magacinana na plastics agoka na kironda kinene muno uguo kana akagutha mundu akamutinda aturaga harago yani gukigia tari spirit ya bloodshed kugutha mwana we ni itethakame we niwe ta ringi ni ndareheirwo we magithaka handu gikari-ini kiari gikuru ngari cia korwo na gitia kona spring makiruga uguo ri kumbe ha iguru hari na kibati giakite ati giki sharp ikimutheca ha muno na ni ndareheirwo kiuraga thakame muno ciana yani ndaiguaga ciana ciugiriirie riu ndaigua ciana ciugiriirie ngatengera nja tondu ndamenya mwai wakwa kuri undu either ko ni mundu wa gutha kana niwe wa guthwo ndoni okite anyitanirwo thakame igurite kila mahali ndaramenyeka ni watemetwo nda ni riu ndeciragia ni ngari ya mugutha riu niguo ciana cianjirire ni guthecwo makiruga gikimuhura gicoka ngimutwara thibitari as if that was not enough kiundu kiu nakio gioka giathirari mwana wakwa ambiririe kuhambaga ruthingo na moko ruthingo na gorofa kuko tuikaraga tondu yari gorofa yari nyumba ya gorofa 3 ahambaga ruthingo ta nyau akahambaga kinyo kure iguru na tienda kugera stairs ne kana cuma-ini ahambaga ruthingo kahambaga kinyo kure iguru akinya kure iguru ri akera aria meho niruke wona mamwira makamuthaitha ndakaruge within no time akaruga na ndare unika arugaga no nakanyagure karugaga kenyitirira uguo niguo arugaga kenyitirira no before ambiririe riu gwika maundu mau magutamba ruthingo ri ambiririe twi nyumba muikarite uguo kona maitho make ni magaruruka kaundu gwa ramurona kaundu ta nyau arafu maitho make magetani magihana something brown is kiundu gitari gia kawaida arafu akurona wa murata riu ni ndiramenyerete kumuona ndamuhuraga muno tondu naga ni vituko cia ihe uguo ndamurora uguo akanjira we pusi wacha kuniangalia ithuothe riu onaga twi nyau atwitaga pusi wewe pusi wacha kuniangalia gikinya handu nake baba wa ikinya kiundu akiambiriria kuga andu othe metagwo tawe makoro mahana kiuguo baba wa kihana riu ni ambia ningi kumuhana tawara mu reject na gikinya handu ngiona ni mwana wona baba wa muhure na ni ndimuhure uyu mwana ni kure ngira Ngai he thayo nyambie kumuhoera riu ngiambiriria kumuhoyagira tondu ndariarizire ti maundu ma kawaida kuringana na karugano gake haria kaumite so kiundu-ini kiu riu atanambiriria kwahicaga ruthingo ambiririe uguo na ni akinyire handu agitani rurimi rwake rugitani ruthiomi agitiga kwaragia githweri agatwaragiria ruthiomi tutara understand na hindi ria ambiriria kwaria ruthiomi tutara understand ri muiguaga tari mundu ara converse nake yani tari mundu mena conversation nake no mutirona ucio mararia nake na mararia na ruthiomi rutaraereweka haya agacoka gakinya handu magatiga kwaria ruthiomi ru rutaraereweka akambia kwaria githweri no aragia githweri gia kuria coast thiini muno kana ta kiria kiaragio ni wa Tanzania riu na mbere ya ambiririe riu kwaria ri kiundu kiu ri onaga waiguaga uga karibu mama Kachi amwitaga mutumia ucio maragia nake amwitaga mama Kachi na niguo acokire kunjira rita mutumia uyu ayetaga mama Kachi uyu wokaga makambiriria kwaria no kamwana ucio gatuka violent muno such that ona mugikoni ni cai mukunyuaga mwigiririe kombe metha-ini na thermos atururaga metha iria akoraga indo iria ciothe na niguo riu ucoka umenja ambiriria guthie gutamba ruthingo-ini finally mwana wa muteithirie atia mwana ndigiuga ati kwi kundu ndamutwarire kana ki niho ndirera mundu ndiraruta mundu uhoro wa trust in yourself na witikio na Ngai waku tondu Ngai ni okaga na agateithia mundu. Uguo ni acokire gucoka nomo. Ni acokire agicoka nomo thaici ni mundu mugima ni mundu mwega na ni mundu wirutagira maundu make
Yeah. Muthingi wake ke ungai hari undu wekire kumutwara kanitha-ini kumurera nyumba-ini ya Ngai ni kiwacokire gwikarite hi gutigirira mwana uyu ndigukorwo ari njamu na Ngai. Okay, ndimarereire kanitha-ini hindi yo onoraigwe ndiragerera maundu maya. I was a frequent church goa. Ndathia kanitha ndakinyite handu nginya tukahitanagia na muthuri wakwa ni guthie kanitha tondu especially ndagega third month ndamakuaga marieri tondu rugakange ni gathire cukuru marieri ndathia kanitha morning glory gathie lunch hour na evening service gituka nginya ndatuika addicted na kanitha tondu ndari muthii wa kanitha muno no nigetha mwana uyu oke gwika atiri gutuika delivered ni through prayers and fasting na ni ndarugamagia kigongo yani an altar gathondeka altar mbere ya Ngai ngera Ngai I dedicate these kids unconditionally to your kingdom. Yeah. Wow. Yeah. Gwicitu gukinyiria kana tugukinya hau Agnes na ngwihoka ni ukiri na sessions cia gutigirira na waruta andu maundu mao no horo wigi nginya murerero wa ciana na ningiona ciana iria cia muonaga ngikura na murigo munene wa gutigirira ciana icio ni ciahota gutaukwo ni kigethiaga na mbere nigetha muno makiria mamenye Ngai ti kumenya muno kiregethia na mbere ta kumenya Ngai mwana ucio we mwenyewe ni gukura he Ngai muno akorwe oi maundu uria angihota kwinyitithania na Ngai na ndugu yao kurumona makiria tondu aikoro maundu macio mothe ni macokire kwehera no ndurona any behavioral change kuma hindio ya riu kuma riu hindio maundu mau mothe mamweherera to njuge Ngai mareo maugaga ati aria kure ni Jesu makuragwo na magakurwo kuna Ngai amukura mukurire nake mukura biu koguo maundu mau matire mahota gwicokera hindi ingi onawe onani. Okay. Very good. Kigo kia mwisho giwa. Kigo kiria ingira muthikiriria ni gukwira ati wihoke Ngai nawe uragerera maundu-ini ta maya ndageragira ni na mena ruo uguo umenya ni kuri Ngai hotaga maundu mothe na ni kuri mundu Ngai ucenjagia maundu na umenya maundu mau Ngai ndigukurekereria ingi mundu ni igua ni oro ni hinya wakinya kwiyuraga kona ta Ngai akumenete na especially ndi uragerera maruo-ini mau mothe uririkane ni kuri spirit ya rejection koragwo imite mundu thutha ukoragwo ukirejectwo ni andu othe to guti mundu raku understand arata matira ku understand andu anyu nginya ona aria mwina o hakui ona muthuri waku ona nginya aria mwitainwo nao muciarainwo nao guti mundu ku understand agi no ukoragwo ukimenya ati Ngai ukumenete ni Ngai ukoragwo agikureka ugerere maundu-ini mau na ndangireka undu ucio kunine arekaga ugerere maundu-ini mau nigetha guthondekere wira ni tondu mundu ria wothe ukoragwo akigerera ruini ta ru ageragira tondu Ngai ena uhoti thiini wake wa guteithia andu aria marahota gwika atia koguo undu ri ngiuga barothi tanarikia ni ati ngukwirite ndi muini no unyone YouTube njitaga Angelic na no heane namba yakwa nigetha mundu uri ungienda ni thia makanitha-ini kwariria andu na ungijita mwina terigita hindi ya youth kana kana mwina kiungano ni thia kwariria andu kuringana na experience iria Ngai ahete. Namba yakwa ni 0722 695 204 0722 695 204 ungenda kwaraniria nani ni kwaraniria nani. All right, thank you so much muno makiria. Thank you muno nawe muthikiria wa tuthikiria Silent Reason. Thank you andu aria mekuria online athata ya Ngoma tabathu aciangi othe ndirona kuwa Paul Nyoro na aria angi othe. God bless you so much ni ndu akurumira testimony no gwohoka ni weru tondu ati kaba kwehoka Ngai ona kungeritu hakurituhire ku no wihoke Ngai no we gukweheria thiini wa kiundu kiu kiki kironeka ni andu ta giki nene ta kirarema andu kiu Ngai ni egukuruta tondu wona wamwehoka solution aja yothe wona wagie kana wicurani aja yothe roneka hari we